Nĩ gĩthĩnjĩro kĩa thungura kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrĩa kĩagĩte gũtherema nĩ ũndũ wa andũ arĩa marigicĩirie mũciĩ wa Thika kwaga ũmenyo wa kũrĩithia thungura, na ningĩ aikari aingĩ matikoragwo mataũkĩtwo atĩ ũrĩmi wa thungura no ta biacara iria ingĩ, kũrĩa ningĩ ũrĩithia ũyũ wonekaga tarĩ wa imwana cia ũkũrũ mũnini. Githinjiro ũrĩa nĩ mũrĩithia wa thungura kwa makĩria ma mĩaka 10 augĩte ũrĩithia ũyũ nĩ mũrehire umithio mũnene, akiuga thungura ĩmwe no ĩkũrehere makĩria ma thungura 30 tondũ thungura o mwaka ĩciaraga maita matatũ. Thungura hĩndĩ ciothe ũkĩambĩrĩria kũrĩithia nĩ ũkorwo ũkĩmenya thungura nĩ yongithagia, thungura no yage kũmunya guoya, koguo ya kũmunya guoya ũbatiĩ nĩ gũkorwo ĩna cotton wool. Kwamba rĩu nĩ ũramĩakĩra na njĩra toguo rĩu muona njakĩte gũkũ nĩ ũramĩakĩra ithandũkũ rĩa gũciarĩra, harĩa tĩngĩaga gũkorwo ĩmunyĩte guoya nĩho ũtandĩkaga cotton wool, na akorwo rĩu nĩ gũkorwo ningĩ nĩ kwĩmunya rĩu ndũgũtinda ũkĩhũthĩra cotton wool. Koragwo tũgĩthĩnja ta thungura kuma 300 400 o kiumia, na gũtirĩ nyama itigagwo gũkũ, ciothe ciũkaga igathiĩ na andũ arĩa magũraga thungura, nyama cia thungura. Ũrĩithia wa thungura nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio mabũrũri-inĩ mamwe thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Faranja ũrĩa wĩrĩga gũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩenda makorwo makĩenderio tani 6 cia thungura o mweri, ũndũ ũrĩa arĩmi matangĩhota kuona kilo 200 nĩ thĩna. Gũkũ nĩ twatũmĩirwo andũ 3, athuri arĩ na mũtumia ũmwe, na tũkĩmathĩrĩria njama magĩũka na makĩrĩa. Moka mbere nĩ makenire nĩ wĩra witũ tũraruta, no makĩona gĩthĩnjĩro gĩkĩ gitũ gĩtikinyĩte gĩthimo standard ya kwendia nyama na nja, nĩ moigire nĩ megũtũteithia, no ithuĩ twamasuggestire handũ ha kwamba gũtwĩkĩria gĩthĩnjĩro gĩkĩ mambe matũteithie na thungura, na ũrĩa tũngĩhota kũrĩithia thungura nyingĩ, na ũrĩa mangĩtũteithia kũhe irio iria ciagĩrĩire, tondũ irio iria ithoko ici citũ ũmũthĩ ĩtũmaga thungura ĩgimare na mĩeri 4 nginya 5. Tũtineciria atĩ andũ no mage kũrehe thungura atĩ tondũ kwĩna mũrimũ, ithuĩ tũtiahingire mũthenya ona ũmwe, no ũrĩa ũkua nyama agatwara Naivas na kũrĩa kũngĩ akoragwo akĩbatara makĩria ma kilo 200 iria arĩmi matarĩ mamenya atĩrĩrĩ thungura ciao marĩithia citwara gũkũ marehe Thika, kwĩna gĩthĩnjĩro gĩa thirikari kĩrĩa kĩbatiĩ nĩ gũteithia mũrĩmi wothe thĩinĩ wa Thika. Mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa makoragwo mehokete thirikari kũmathondekera mĩeke ya mawĩra nĩ morĩtio marute magũrũ ngũnia-inĩ na kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa thungura, makĩũria thirikari ya kaunti marĩ na ũnyitanĩri na thirikari nene kũmateithĩrĩria kũrĩkĩrĩria gwaki wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ, amu no kĩo gũkũ bũrũri-inĩ na no gĩthondekere mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No tũngĩteithio nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũheo nĩ breeds iria ciagĩrĩire, arĩmi nĩ tũhotete kũmathomithia, no njĩra ya kuona breeds icio nene kana njega cikũmateithia rĩ tũtingĩka atĩ. Mamenye atĩ thoko ya thungura twĩnayo nĩ nene mũno ya nyama cia thungura, kĩrĩa andũ mekĩte nĩ thungura matarĩ nacio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.